Kaingĩ na kaingĩ ũngĩcera nyũmba ire na mwana mũnini ũtũngagwo nĩ indo cia ciana cia gũthaka o mũromo-inĩ, no ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ waingĩra nyũmba ya aciari ya Ephraim Wachira mwena wa Komarock. Ndawa mĩthemba na fairo cia thibitarĩ nĩcio irakũnyita ũgeni. Gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa mathĩna marĩa famĩlĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera kumana na ndwari ya mwana ũyũ. Ephraim Wachira aciarirwo na thina wa kwaga guthii kahinda, thina uria mamenyire thutha wa ciumia 3, na kumana na hau makiambĩrĩria mĩhang'o ya gwetha urigitani wa mwana wao. Maũndũ maritũhĩire famĩlĩ ĩno thutha wa arigitani kũmenyithia ithe wa mwana ũyũ Paul Waiganjo atĩ higo imwe ndĩarutaga wĩra kumana na mathugumo gũcoka higo-inĩ. Na tũgĩgĩthiĩ thibitarĩ, twathire Kenyatta. Na twathiĩ Kenyatta nĩguo ndagĩtarĩ ma realize ena thina wa valves nicio hingĩte mathugumo makaga kuma. Na rĩu mathugumo macio nĩmo magacoka higo-inĩ. Thina ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie mwana ũyũ gũkorwo agĩthambio higo, no macũngĩrĩrio gũkĩoneka higo ĩno nĩ yarĩkĩtie gũthũka, na koguo marigitari makĩmera ũndũ ũrĩa ũngĩekirwo no kũrutwo kwa higo ĩyo. Ephraim nĩ omĩrĩire ruo rwa gũthĩnjwo na kũhonia kĩronda na akĩrutwo higo ĩmwe. Twathiaga kan magĩtwĩra meka test yo makiuga higo ya mwena wake wa ũmotho nĩ kuĩte na ndĩngĩũkĩra na thutha wa gwĩkwo dialysis. Thutha ũyũ aciari a Ephraim nĩ magĩire na mwĩhoko thina ũyũ nĩ wathira, no matioĩ nĩ rũgendo rũngĩ mambĩrĩria nĩ amu thutha ũcio mwana ũyũ ndahotire gũthiĩ kahinda kanini. Thutha wa gũthiũrũrũka thibitarĩ itiganĩte, Ephraim nĩ atũrirwo irima rĩa kũruta mathugumo, ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩire. Twainũka mwana ũcio nĩguo maũndũ mehereire mũno nĩ ũndũ wa infections, tondũ menye mathugumo matirauma mothe, ũguo nĩ arabatarania hingo ciothe gũkorwo akĩnyua ndawa. Kĩgirĩko kĩnene kĩa famĩlĩ ĩno nĩ atĩ atũraga na ndawa ũtukũ na mũthenya, kĩrĩro kĩingĩ na thabarĩ cia thibitarĩ na mbirũ nene, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũmaritũhĩire mũno. Ndĩratũraga ngoka mũciĩ 1 week, ngaikara nyũmba wiki ĩmwe, wiki ĩno ĩngĩ ndĩ thibitarĩ. Rĩu famĩlĩ ĩno nĩ hoete andũ a wendi mwega mamateithiririe kũngania ciringi mirioni 7 nĩguo mwana ũyũ akarigitwo nja ya bũrũri. Ũngĩenda gũteithia mwana ũyũ no ũtũme ũteithio waku kwĩ paybill number 788-577, account ĩkĩra Waiganjo, kana waranĩrie na aciari ake kũhĩtũkĩra namba yao ĩrĩa nĩ 729 666 kwĩragwo gũtirĩ wĩyenjaga igoti. Na tondũ thabarĩ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka, nĩ mwĩhoko witũ atĩ Ephraim ndagũthiĩ thabarĩ ĩno arĩ wiki, nĩ ekũrĩkia thabarĩ ĩno tũrĩ we naniĩ tũmũteithie nĩgetha arĩkie wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena Wagacomo.